Makumi ma aikari nio macokanĩrĩire na kũrũrũngana daraca-inĩ ya Mute Ithanga Gatanga ya Kianda. Makiuga ciigana nĩ manogete nĩ gũkaya nĩ gũthĩnio nĩ wagi wa daraca ĩrĩa nyitithanĩtie matũra mao. Wakati wa mvua hii daraja watoto wetu wakiwa ng'ambo hiyo wezi enda shule ng'ambo ile ingine. Haha makiuga thirikari ya kaunti kwa njia hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku nĩ amerĩire daraca ĩno no ndĩigana kũhingia. Sasa tunasikia roho ikitunda kwa sababu mvua inakuja. Ati mvua ikinyesha mimi siwezi pika hii ng'ambo. Hata nisikie nduru pale kwa neighbor wangu sitaweza kufika. Nisikie mtu mgonjwa pale sitaweza kumuona. Tunauliza gavana, kwani ulikuwa unajua hii barabara vyenye iko ndio ukasema ukuji? Tulikuwa tunakungojea hapa utoke kwa ngari tukuvukishe. Marauga guoya wao munene nĩ mbura ya munĩko ĩrĩa yanjĩtie kũringa ĩrĩa marauga yaya gũtũma hage kũgereka kaimana. Na tũtirĩ na ũru na gavana, tũramwĩra gavana we ngwĩciria no ũrathikĩrĩria gũkũ Murang'a ĩno yothe. We ũke ũteithie andũ aya na nĩũkwĩte nĩ ũgũka ũke haha ũmateithĩrĩrie na nĩtũgweteire nginya thaa ici ũke ũmateithĩrĩrie mathondeke daraca ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mute Ithanga Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.